na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ na nĩ twacokereria tabarĩra nĩ nyũmba na mĩgũnda tũgĩthiĩ na mbere na kũrunga ciĩgiĩ mũtaratara wa ũgai wa indo nĩyo na rũthiomi rwa gĩthũngũ twĩtaga succession na gũkũ studio twĩna Joseph Kioi ũrĩa nĩ mũtaramu wĩgiĩ maũndũ ma ũgai wa indo na ningĩ James Mwangi ũrĩa onake no mũtaramu wĩgiĩ maũndũ ma mĩgũnda na nyũmba na tũgĩcokereria bwana Mwangi kwĩna ciũria ciakorwo cikĩũrio nĩ eroreri na hihi no nyende twambe tũcirore hihi tũtanathiĩ na mbere na maũndũ marĩa mangĩ mũndũ wa mbere aroria atĩrĩrĩ atĩ andĩkĩte na rũthiomi rwa gĩthũngũ akauga atĩ how can I do because baba yangu aliaga lakini alikuwa na shares yani baba wao nĩ akuire na arĩ na shares agũrĩte akĩandĩkithia mami wao agĩcoka mamu wao nake nĩ akuire rĩu aroria ũhoro wĩgiĩ ũgai wa indo icio gũgũthiĩ atĩa nĩ wega mũno bwana Oscar indo cia agĩkorwo ciarĩ ciandĩkĩtwo shares icio ciandĩkĩtwo baba wao mũndũ ũrĩa ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgaya nĩ mamu wao nĩ tondũ nĩwe wandĩkĩtwo nake rĩu mwana rĩu tondũ nĩwe ũrenda kũmenya towe wiki ongorwo marĩ ciana nyingĩ njĩmwĩre ongorwo nĩ aingĩ makũgaya othe na no mũhaka marute either ibandĩ ciao cia kuonania atĩ indo cia mũthuri ũrĩa ũkuĩte nĩwe baba wao at the same time no mũhaka makorwo na marũa ma cibũ cibũ nĩwe ũmoĩ tondũ ũngĩthiĩ gwa shares gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũĩ itũra cibũ nĩwe ũrũgamagĩrĩra thirikari nĩgetha akamenya ũyũ nĩ mũrũ wa ng'ania ũyũ nĩ mwarĩ wa ng'ania ũguo megũthiĩ gwa cibũ mauge twĩna shares cia baba na cia mami ũguo makĩonio gacira ka ũrĩa mekwandĩkĩrwo marũa nĩ cibũ macoke mathiĩ ongorwo nĩ kwa wakiri nĩgetha mahote gũkĩmenya mathiĩ kũrĩa shares icio irĩ automatically nĩ mekũheo indo ciao sorry na ngakĩhoka atĩ mwĩroreri wa Njata TV nĩ wakorwo ũgĩcokerio kĩũria gĩaku na arĩ ona kĩũria kĩngĩ bwana Kioi he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ ĩ mũciari angĩgayania mũgũnda na njĩra ya kwenderera mwana ũmwe kana ũrĩa ũngĩ maita maingĩ nĩ gũthiaga ũguo na nĩ tũkũgwetha tenda tũkwambagĩrĩria kwaria na angĩkorwo yarĩ mwena-inĩ wĩgiĩ tũguo tũkugĩte ũga-inĩ ti kũgaya gwake kwa ndũgũ nĩ kũrĩ kwa ndũgũ ũkĩmea na ũheana ndũkuĩte ũcio ningĩ no ũgai ũguo subject-inĩ itũ nĩ section-inĩ kĩu cio nĩkĩo maroria ũguo ĩ mũndũ akorwo nĩ aheo kanini na nĩ gwathiĩ tũtaiguithanĩirio nĩ tũkuĩte Mr. Mwangi akiuga herĩtwo nĩ ikuo cia gĩtũmi kĩrĩa succession ĩkagwo maita maingĩ na nĩkĩo thirikari ĩrũmbũyanagia nayo nĩgetha ũgai ũyũ ũrerwo rĩ ĩ back administrator ĩta mũciario nĩyo ndĩgĩkuĩte tondũ thirikari ĩho nĩgetha ĩhote kũrũgamĩrĩra kĩ ũgai ũyũ na ehere ĩharo na ngararanio no kĩũria gĩkĩũrio rĩ angĩkorwo nĩ ũrona ndaiganĩire angĩkorwo nĩ ũrona ndaiganĩire nĩ ũrĩa kwagaĩirwo rĩngĩ nĩ administrator kwa mũhiano tondũ atigĩrwo rĩngĩ ma na akiuga ũndũ mũna nĩ reversible koguo nĩ reversible no ĩcokerwo no ĩcokerwo kwo tondũ harĩa igoti nĩ rĩugaga atĩrĩrĩ nĩ mwandĩka rĩrĩa nĩ ikuo cia ĩna description of properties yani nĩ harĩa mugĩte ciagĩrwo nĩ cio ciĩkwo atĩa cigagwo rĩu akorwo harĩ na maarĩ ndarĩ kĩndũ angĩ aragaĩrwo kĩnini no akorwo atĩ akĩrĩ na maarĩ nĩ kĩararũgwo kuguo nĩ handĩkĩtwo harĩa maratathi marĩa ma confirmation of grant ũrĩa yakĩrĩkĩrĩirie kiuga rĩ nĩ habatiĩ gũcokwo ho na hena ira ingĩ tondũ rĩu igoti-inĩ rĩmwe nĩ ũrĩa konfamĩte nyamũ ĩrĩkũ nake nĩ ateta na ndũkĩgiri tũkũpetecio nĩ kĩ cira wothe thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ njega mũno makĩria thikũ icio thimũ ũtarathikĩrĩrio nĩ ũkuga ca ĩndĩ ĩiganĩra na kĩ na igai rĩrĩ na ũhoro ũcio nĩ ũkũrũmbũiyo na warũmbũiyo nĩguo tiga waiganĩra kĩ ũndũ-inĩ ũrĩa ũrenda wĩtĩkĩre getha-inĩ waguo na ti mbara tondũ nĩ ũndũ wakĩrĩ mwarie nĩ rĩu Mr. Oscar nĩ thengiũ mũno na tũgĩthiĩ na mbere bwana Mwangi hihi angĩkorwo mũndũ tuge nĩ magũranĩire mũgũnda kana magĩakanĩra nyũmba marĩ erĩ hihi no ũkorwo nĩ mũthuri na mũtumia nĩ magũra mũgũnda mandĩkanĩra hamwe marĩ erĩ kana hihi nĩ ũrĩa rĩngĩ mũndũ athiaga akanyitana na mũrata na hau akagĩa na tũindo twake ũhoro wĩgiĩ kũgaya indo ta icio kũngiumĩra atĩ mũndũ ũmwe wa arĩa manyitanĩire indo icio nĩ akuo athiaga atĩ okay mũndũ arĩkia gũkuona nĩ mũranyitanĩte indo-inĩ ũma nĩ atĩ kĩndũ gĩothe mũkorwo mũnyitanĩire kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩnyitanĩra kĩandĩkwo wekĩna wĩna igai rĩigana ũna
igai thino wa property ori gya kukiganona na hihi andu ari a wina wina ciana tondu no akuena ni kujitana muranyitanire weka sak aciana ici watiga nicio igeka succession kana nicio igathitagi ku gyaku nigetha cigae indo iria irari ciaku no nginya cionanie muigana wa kiria giothe murai nakio gyaku ni kiigana atia gikigikio kiigana atia no muhaka ne ya doka gwenda bwana kio yaria hende ria murathi ne ho gwenda kuongongerera ndihe kiria uritu ati hende ria urathi guthitagi kuona ni haga uiganiririku he maratathi kana form cia igoti-inĩ cicainagwo atĩ tũragaya ũna nona nona na ndũngĩtĩkĩra gũcaina form ĩyo he form twĩtaga PNA5 cia beneficiary nĩ arĩa maragaya na wagĩrĩirwo nĩ gũtarĩrio wega ongorwo ndũĩ gĩthũngũ tondũ ciandĩkagwo na gĩthũngũ ũthiĩ ũrutĩrwo ũtarĩrio wega kana kwĩ wakiri ũrĩa mũgũthi amũtarĩrie uria indo icio cibangĩtwo nĩgetha we waigua ndũnaiganĩra na itua rĩu ugĩre oha tondũ ona ũngĩgathiĩ marege gũgũthikĩrĩria ũthiĩ igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa itua rĩgatua gũtuo ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka worio kana nĩ mwĩtĩkanĩirie ũguo we na guoko ũgĩkate uge niĩ ndiĩtĩkĩtie tondũ mũgũnda mũna ndwagaĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire igoti-inĩ rĩgagũtetera na tugeta rĩu handũ ta hau ũguo matua rĩngĩ kaingĩ makoragwo mahana atĩa matua maugaga ongorwo nĩ indo imwe mũndũ nĩ ahinyĩrĩirio rĩu ũigĩrĩrĩki nĩguo ũhũthĩkaga makerwo ũyũ agaĩirwo kĩigana atĩa ũyũ agaĩirwo kĩigana atĩa ũyũ aiganĩirwo kĩigana atĩa makarora value ya indo icio ongorwo nĩ mũmũhinyĩrĩirie igoti rĩtuaga andũ othe magaĩirwo indo ciothe ciganaine mbona kĩoi reke tuge atĩ mũndũ nĩ akĩhota nĩ agĩũka Nairobi nĩ agĩthũkũma nĩ ahota kũgũra tũindo twake rĩngĩ nĩ agũra tũmĩgũnda nĩ aka nyũmba cia gũkomborithia acoke ahurũke atarĩ aragĩa na andũ handũ ta hau hathiaga atĩa nĩ wega mũno makĩria mũndũ gũtuĩkaga no andũ igana nĩ andũ atatũ mbere wĩ wa ngai ĩtiguo kerĩ wĩ wa thirikari gatatũ wĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa gũciarire nĩ mũrehe gũkũ thĩ kũu gĩkoo nĩ ndahurũka-rĩ ngai nĩ ũngĩ ndoraga andũ othe rita rĩmwe tũtuge nĩ ndahurũka brother wothe nĩ mahurũka atĩ mathira my parents nĩ mathira aca ngai nĩ watha mũno ũndũ ũrĩa gũthiaga nĩ ndahutũka ndahurũka-rĩ mũtaratara no ũrĩa no mwaka mbere nyambe thitwo nĩ ndekire atĩa nĩ wahurũkire wathitwo nĩ wahurũkire-rĩ still maro macio no marĩendekana tondũ mwĩtĩ itũra rĩao o rĩu rĩa cibũ itũra rĩrĩ rĩa cibũ ũyũ-rĩ maro marĩa rĩkũruta nĩ mega mũno makĩria tũmaita maingĩ indo ciothe ikoragwo ci cia mũndũ rĩ ũndũ Mr. Mwangi kũgwetete gũtirĩ mũndũ ũikaraga o ũguo especially nowadays atena kĩndũ gĩtagwo next of kin ona korwo ndwĩna mũtumia nĩ no ũraria ona ta rĩu thaa teno nduĩke atĩ ndikĩrĩ ho ta rĩu ndĩrĩ ũrĩa njĩkĩte nina ndigũtinda ngĩkiuga tũ rĩngĩ nĩ ndĩrĩ ona andũ aingĩ ona nĩ mathikĩrĩirie no gũtirĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩ ciorĩra gũthithitangwo ũrĩa gũthitanganagwo na otoguo bwana Mwangi auga maratathi marũma namo gwa cibũ makuga nĩ wahurũkire nĩ wandĩkĩrwo ona igoti-inĩ ũkĩandĩka harĩa kĩanda-rĩ thuru ũrĩa wendire igoti o kĩambĩrĩria-rĩ he ngathĩti yandĩkagwo ya thirikari nĩ no mwaka yuge nĩ wakwĩrire kũna na gwathire kũna na harĩa kĩanda matarĩrie nĩ ũrahana taranyitĩrĩra kĩ ũndũ ũcio no handĩkwo brother tu kana mother tu eho nĩ egũtuĩka kĩ nĩ ekuoya indo icio ciakwa rĩu angĩgĩcio ci indo ciakwa rĩ na gũtuĩke ndiakĩhikanĩtie rĩ nĩ ũigua nĩ wĩna hinya nacio gũtirĩ mũndũ ũgakũrũĩra gwatirĩ andũ angĩrũĩrwo tũ wĩna mũciari atingĩrũĩrwo na angĩkorwo hena brothers ciaku rĩ o ũrĩa mwagwĩta ũrĩa ekugĩte watho wa igoti ũkaga rĩu ho ũgaciika description ya kĩ ũkagaya ũrĩa ciganĩire ciothe ĩgatĩkaga ĩgathira na o ta ũguo ekugĩte angĩkorwo mũndũ ena kĩũria hĩndĩ ĩyo bomu icio irerwo cainagwo nĩ ũgũka oho wacagĩni watho ũthiĩ ũgĩcokeranaga watho nĩguo ũthiĩ ũgĩcokeraga wacagĩni tondũ igoti rĩũkĩte gũtuithania yani rĩtiendaga ngũĩ rĩendaga ũndũ wĩna thayũ na ũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku na ũndũ ũtangĩcoka atiuge nĩ igoti rĩekire atĩa rĩahĩtanithirie na nĩkoragwo na rĩkuaga thikũ gũthikĩrĩria na kũbanga maũndũ ma mũndũ ũguo nĩ ndahurũka ndĩkũbanga na maingĩrie mũhĩrĩga nĩ wanyita
agituika mundu akirwa muhega ri niguri ki nikuri thirikari thirikari ne vani muno iyo ndi agwa kwa kuthora indo we wa ni wau kwe kondu ido itwaragwo no itorogwa ciana indo iria ciari cia kuwe kwa kiri mundu anyu kire ho no ti maita maingi kwaga ki kwaga mundu muhirega ni tori to muhirega ni nene one ugu ne thank you muno na aska no nyende kuongerera juge mutaratara wa indo icio cia mundu wakwe na ndahikanitie mbere ciuka either kwi baba wanyu kana kwi mamu wanyu gutirĩ mundu ngĩrũga andũ acio erĩ angĩkorwo acio erĩ nĩ matirĩ ho andũ arĩa twĩtaga arĩa mũciaranĩirwo ndemwe acio nĩo ariũ na arĩa nyũkwa acio nĩo marĩ na uge igũrũ rĩa indo ciaku na maikare thĩ maiguithanie tondũ ti ng'ania ũrĩa ũrendetwo nĩ ng'ania nĩ inyuothe mũikare thĩ mũigae nongorwo rĩu yagĩkĩra hau rĩ o nĩ harĩ ũritũ wa mama mũna baba mũna ũguo no cikaragĩrwo thĩ rĩu nĩ nyũmba mũhĩrĩga ũgakĩaria igũrũ rĩa cio na tũrĩ o hau ũguo reke ngũrie kĩũria kĩngĩ hihi ũhoro wĩgiĩ ta rĩu kũrĩ andũ tuonaga rĩngĩ mũndũ ena indo nyingĩ ena mĩgũnda mĩingĩ rĩngĩ makiri maingĩ maĩka kana rĩngĩ manyũmba maingĩ estate nyingĩ ũgakora andũ acio nĩ marehokera kambuni na kana mũndũ mũno ũkaiguaga nĩwe manager wa estate ĩyo mũndũ ta ũcio hihi angĩkuona nĩ arahete mũndũ ũcio kana kambuni ĩyo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo nĩyo manager hau naho athiaga atĩa he agreement ikoragwo icainĩtwo kĩndũ gĩothe kĩheanagwo na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa aciari me muoyo gũkoragwo mamenyithĩtie atumia ao kana ciana ciao ithuĩ tũrĩa wakiri mũna tondũ maandĩko macio maandĩkagwo nĩ wakiri nĩ ũiguano waandĩkagwo ũkerwo ithuĩ tũthiaga kwa wakiri mũna na nĩ andĩkĩte indo nĩ arĩ bairo yake itonga ta rĩu kĩu nĩ gĩtonga ũraria igũrũ rĩakĩo mũndũ wĩna kanyamũ tondũ wa ũrĩa andũ mendete indo cia tũhũ na mũndũ wothe no ende kwĩtania nake nĩ akoragwo andĩkĩte akauga indo ciakwa irũgamĩrĩirwo nĩ ng'ania na nĩ kĩna na kĩna na kĩna ũguo gũtirĩ na nĩwe nĩ mũrũgamĩrĩri nĩ andĩkagwo hau nĩ manager ti mũgai ti kũgaya aragaya we nĩ gũtungata indo ici kũnyabara no ti kũgaya ũguo he ngũrani ya kũnyabara na kũgaya ũguo mawakiri andũ acio mamanija nĩ anyabari no ti agai nĩ thengio mũno na tũgakiuga nĩ ngatho mũno kũrĩ ataramu aitũ na marĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩ namo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtũnengereria no tũkwamba kũhurũka oro hanini na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria no ũtũme ndũmĩrĩri yaku kũgerera 0701 17 17 72 tũgĩcoka nĩ megũkorwo magĩcokia ciũria icio ciothe